Riu toko ringi ndari amenya ndukimu address umwire hari umwire ma concern maku. Ewe mutongoria witu wa bururi ni atakigwa Gikuyu. Ndimwire atia. Our president, the cows which you told me you are going to give me, the cows never reached to me, but I don't know where they went. So the promise didn't reach to me. You know, a promise is a debt, but I don't know whether you gave people cows to bring for me. I don't know where they went with them. I don't know whether they went with them. No itiokire kuri ni. Ungihea mweke wa gutungana na mutongoria wa bũrũri ungimwira atia? Ungimwira atia? Riu ingihea mweke wa gutungana nake ri. No ndimwirire ni wega na ndimwira kiriko gitiahingire na ndagithie ri no ko kiriko kiu ni ageka atia ni akahingia tondu ni akinjiriire and a promise is a debt. Although wera ndukana mene mundu ni ukuona ngugi guku thi ona waigwa mundu na hau akirwo ni muru endo kauga ni muru utakire na uru wake twiritwo twendane andu aria twi guku thi na ona ndaria ciaku njuru itina ndeithia na itikunguna no ikiaragio no gutire mundu utacukagwo tondu ngiaga gucukwo ri ukire muku tariu githe itirario guku mitandao-ini tugiciguaga no ithuĩ twina gĩko mĩgũnda-inĩ ri katuri undu tunyitanagia na kũu tondu mĩandamano yatindagia ri ithuĩ no ndorire gathimũ-inĩ nyone kũu ngari-inĩ ciacinwo kũu nĩ gwathi atia Maita edio ya 2022 rim werire president ukimwira ground iroiga niwe urathikiririo hindi ground yatuikite ni yake no ru daisi ungitwa kumwira ground iroiga ateta ungitwa kumwira ground giko icire ungitwa kumwira utai kumuhenia ungimwira ateta kumuhenia ndimwire ground ni njega the ground is not good nowadays it is very bad but the best way everybody must make effort and see what it is. Mundu ekeke giake tondu ithuĩ ni kwirwo twiragwo tukerwo tugathurana guku tukarorana guku tugathiu na mwisho ni tucoka kumenya tukarugama naku tondu ground ri uria gukiuga ri ile tigwo mugugika na kana Ngai ni agaruranagia maundu gutire mundu uitanga so ni maundu mariku rigwa andu makiuga guku utekumuhitha ni maundu mariku ungimwira andu maroiga atia guku andu ni amakuta riu ni urona maguta uguo me barabara ngari ngomete kindu kiu ni kia mbere maguta tugicoka tukirirwo bottom up no umuthiri ndire yambata iguru uria kwagiriire nie ta nie ri ningikenagira Ngai rimwe tondu HIF etagwo ndu NHIF riu ni acenjirie riu NHIF riu ni SHA ni SHA iyo ni nyonaga nie ni ndihagiro na kuria rihagiro ndiui na kau ngakira Ngai ni wega Ndakugeithia murori wakwa achaka kunyita ugani thini wa tabarita muthenya umuthi nime wakwa kwa ndeti thi namba kugigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu muthi ranyamukire imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a guku ni gicigo kia mbunge gia gundu gitagwo Kiharu nikuo tukire gucera imwe kwa imwe kumagia kaunti tukorehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ni mara tukorehagira maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kini kigitumaga twito the Murio family the only family with positive vibes twa mundu mweke wa kwiyaria na mundu akari rugano rwake kuringana ria angiona kwagirire miaka ta 5 mithiru kana miaka ta 4 guo mithiru iguka guthira guo niguo twambiriria thabari ya kwa tugitungana mutumia wetagwo Cũcũ wa Gikandu kana Cũcũ wa Ruto kono muririkane ga video gake koimire guku nenda-ini na agitrend na akioneka akiaria githungu thini wa micemanio na kamwe ka video karia gatrend ni gaka ni waigua turengau Mr. Ruto na ithuĩ nĩtũrenda ũtuonania na Ruto macho kwa macho onakorwo tuithuothe ũtuoya atumia acio kana 10 ũthiũ tũnyitithania na Ruto guo twaranĩrie nake nĩgetha onake one kweri nĩ tũmũnyitithie oguo waigua aya marauga maheo haro tondu BBI tutiramire we don't want about BBI
Shosho Ruto. Sitaki hiyo. Utakuita Shosho Ruto? Nataka niitwe Soso wa Gikadu, Soso wa MP wa Kiharu, Soso wa Oga Obina. Kwa nini umeogopa kuitwa Shosho wa Ruto? Unajua, sitaki kuongea sana nitanini. Watanikujia. Number 2, arĩkia ũguo nĩguo twathire gũkũ Tango gwa Karanja MCTV na tũgĩtũngana nake na tũgĩkarũgano, no ũguo twambĩrĩirie gũkorwo tũgĩtwarithania nake. We nĩ ũrĩ waheo mbeca cia andũ akũrũ? So itakĩrĩ mũkũrũ. I'm very young. You're very young. Just only the teeth. No magego itarĩ. Even that woman is older than me. Is older than me. You are not old. I'm not old. Na tondũ nĩ inyuĩ wendete Ruto, rũngĩenda Ruto agwĩkĩre atĩa? Ruto no nyende anjĩkĩre tũmaũndũ tũnene na tũmaũndũ tondũ nĩngĩũĩ kũruta wĩra na moko makwa rĩ. I know how to kũrĩma. I like Ruto to buy a very good cow for me with more milk. Niwe nikikamua. So na kagombe gaku kahana atĩa? Kahana ta niĩ. So I must help myself. Na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũthuri ndĩ wa ndigwa. I was married, my husband has dead. Manjakĩra kanyũmba kega ka mahiga nĩgetha rĩu karĩa no ndutwo igati no rĩũke rĩkanyũrwo ndutĩrwo hau na thiĩ. No rĩu tũmahiga magĩkomora nĩ ngũigua na njuge mbu. Kauba nĩno. Rĩu mũrũmona coci ũraikara nyũmba ĩhana toũ. Mũndũ ũraria na atongoria na nyũmba nĩno marehe muma. Kamũtangĩkĩringwo nĩ tha cia Ngai mũmere atongoria akĩrai mũtumia ũcio. Ndoro itũire kũ no nyanga ndĩ thutha gũkũ nginya maĩ itakĩrĩ ndiamũtũngi na rũĩ. Nginya Ruto nake nĩ ndĩraigua ndamenereirie BBI no aramĩenda no although Wanjikũ athomithie. Tũtirĩ tũrathomithia. We are not taught about BBI. Na if at all they come and taught us, we are going to accept. Kĩhoro kĩa nyũmba? Nĩ gĩa kũmĩaga kũu thĩinĩ. Ndĩmĩaga ndĩ kũu thĩinĩ torĩa Ruto amĩaga. Ruto amĩaga kĩoro thĩinĩ. Ndamwĩrire ngwenda torĩa amĩaga thĩinĩ. Rĩu ndĩkĩmĩaga kũu nyũmba. Ndakũrie gũgĩkĩrwo rĩa ndikĩũĩ kana nĩ rĩa gũikarĩra kana nĩ rĩa gũstandi. Ene kanidu. Ukwenda ĩrĩkũ? Ene kanidu. Ukwenda ĩrĩkũ? Ene kanidu. Ũrĩthiaga kũu thĩinĩ? Ndĩmĩaga hau, ngakoma na hau. Ndirica ya metha-inĩ igana hĩndĩ gũkĩira. Ndikĩũĩ kana nĩ magakĩmĩgũrĩra kĩrĩa. Kĩnyamũ kĩrĩa kĩigagwo harĩa gĩkatĩ-inĩ. Our Deputy President, I'm very happy because of you. Because of what you told me you are going to do, the work is still continuing. And it is going still to continue. The house is not yet finished, but it is still going on. Nderire Ruto niĩ ngwenda nyũmba ta ĩrĩa yake akomaga mena mũtumia wake. Wakuria tena gĩthũngũ ta njĩrora. Ndamwĩraga na gĩthweri. Mimi nataka nyumba kama ile wewe unakaa ukiwa na bibi yako. Nyumba iko na choo ndani. Mahali unakunya kwa nyumba na mimi nataka kukunya kama wewe kwa nyumba. Iguo nĩguo mũciĩ wa Soci? Iguo nĩguo. Ũrega aki? Tareke ngĩtuona kũu. Iguo nĩguo mũciĩ wa Soci. Iguo kũ nĩkuo rĩikaraga gũkũ? Rĩikaraga tarĩ kũndũ gwĩtagwo Paradise. Yes. Unaona Paradise? Gwatongoria. Ũrĩikaraga nyũmba ihiga? Ĩno ya ihiga rĩu. Ihana ya mũtongoria. Ta mũtongoria Ruto. And we need you to come here at Murang'a, Gikadu, where Soci stays. This house, you are the one who will open. I need you to come when you open this house. You come here and you will meet all hustlers here. All the people of Gikadu here are in front of you and they are in need of you. Me, I am a hustler. I do hustles because I don't have any job. And that is the reason why I went there. Aikarĩkia ndagakĩoka harĩa ngĩti-inĩ ndĩna kanyamũ ndwarĩte mbu. Atĩ ndainũka mũciĩ ta mũhecimiwa. Rĩu ũtigĩtie kĩ? Gakari na nĩgetha nginya driving ingĩonio. Wee no ũhote gũtwarithia ngari? Ngari ngwĩrĩte kaingĩ na ngakwĩra. I can drive a vehicle. Yes. Ndĩkoragwo ndĩ minji tondũ ona ingĩgĩthiĩ ũguo ũigua. Thutha ũcio
Ngai akimuhingurira mirango na agithie imwe kwa imwe nginya gethingira wa iregi na ni kuri maundu maigana ona akoretwo agitaririo ta gwakirwo nyumba kuheo ng'ombe na gwikwo ingi ciothe umuthi ndrenda tuone Estate House. Habari yako? Uko salama? Kabisa. Karibu sana. Asante sana. Tuko na wewe sasa. Kabisa? Yeah. Habari ya Kiharu? Kiharu ni mzuri sana. Na ile kijiji yako inaitwa? Gekando ni mzuri sana. Gekando. Asante sana. Hata wewe ni mzuri. Nimekusikia nambali. Kabisa na utaanza tu ukinisikia. Karibu hapa. Asante sana. Karibu hapa. Asante. Hapa uketi hapo. Gereza hii hapana ya primary. Mimi naona ni ya In secondary. fact, I'm speaking the truth, this ain't the devil. Hii ni ya primary school. Ama started 7 hivyo. Ni vile nilikuwa mwerevu kabisa. Lakini I told him my brother was very poor. I'm telling you. What else? I'm telling you. I have not a lot to tell you. We are going to talk. Tutaongea. Very good. Very good. Very good. Very good. Karibuni bwana. Sasa wanataka kunibatiza ingine juu yako. Hiyo ni mzuri. Mimi nikiwa na shoshi ni mzuri sana. Nikikushika mkono hivi ama usikie propaganda na huko ushago. Papa. Sana na hii mambo ya BBI. Hatuwezi sema BBI ni baya. Lakini hatuwezi sema ni mzuri. Juu sisi hatuijui. Hamjasoma? Hatujasoma. Hamjasomeshwa? Wapi? Haijakuja kwetu. Haijakuja. Pengine italetwa. Hata ikiletwa. Si iletwa tuseme ni yes or no. Na kama tutasema vile mambo inaenda. Thutha wa kuma na kwirorwo ciana icio ciothe riu ndirenda tuthie tukorwo tukimenya hihi athire ku ekaga atia aikaraga atia hihi indo iria ciothe erirwo ni anengerirwo etikira kunyitana hamwe na imwe kwa imwe tugithie county ya Murang'a gicigo kia mbunge gia Kiharu twathie kundu gwetagwo Gikandu guthi gutungana na cũcũ wa Gikandu. Thank you bare atuthiete gwa cũcũ wa Gikandu ni wega ngurikanie Fine Rad Properties Limited aria ni endi ya broti guthi guku bururi-ini riu ni maruguruitie mugunda mweru witagwo Genesis Phase 2 gacokeria ngatho aria maranyitani hamwe na ithuĩ thiini wa Genesis Phase 1 riu twi thiini wa Genesis Phase 2 we hau ni urenda kia guku kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ngwira guku kambira mwena wa Kiharu kwina mai kwina barabara kwina thitima kwina mai ma kurima na broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina barabara kwina thitima maundu mothe ne marikitie kurumbuyo na njira njega
Goko ne kure tukwira tukwenderia kia kundu gukurite ti kundu gutakurite kundu gukurite na ugakorwo ukigura kia uramenya ati ni guteithia hau na kiambe gukura na ihenya hau uguo brotio togo ndagutanisia muigana wa 50 by 100 urenderio kundu kwina mai kundu kwina babara kundu kwina thitima kundu gukurite na ihenya muno hurira thimo CEO wa Finrad Mr David gwetukira 0768889923 ukorwo we amwe me ukorwo makigira na mugunda na kana kia guku gwa Finrad Properties Limited we hau ni wenda ku invest kundu kuria kwega ni wenda ku invest kundu kuria ungiona maumithio na ihenya muno ni wenda ku invest kundu ati ukuheo title itikira gwika na ihenya muno no wega ngurikania andu aria othe maragurire Genesis phase 1 title cianyu ni ciumite irai title cianyu tondu Finrad Properties Limited moigaga me ukwenderia mugunda na makunengere title 0768889923 ningi niturahingurire wabici njeru kuria mwena wake no kundu gitagwo Mentor Building first floor F3 kuguo uke guguo ukore Finrad Properties Limited wigirira mugunda ni wega umuthi ngutwareta emwe kwa emwe ginyagia Keno Town guku wabici ni cia Finrad Properties Limited na makoragwo mwena wake no Mentor Building ugithi ku first floor room number 3 niho gukora Finrad Properties Limited ara barakwenderia broti mwena wa Murang'a na isigirira ciakuo ukangutwarega thabari wona gwa Finrad roko kuhana karibu sana Wimwega mwiroreri hamarĩtwo njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ CEO wa Finrad Properties. Finrad Properties Limited tũthiraga na wendia wa mĩgũnda gũkũ Murang'a County na icigĩrĩra ciacio na twĩna project nyingĩ area cia Keno, Kabati, Kambĩrwa na Mĩrira na nĩ tũramwelcome mũno mũke gũcera ofici-inĩ citũ cikoragwo gũkũ Keno Town building ĩtagwo Mentor Building kana Finland Business Center, that is first floor room F3. Karibuni. Thank you togo ndakora hindi ro raikuga kuria guthi macinani twathi kuona cucu wa Gikandu hindi yo guthi macinani no nginya wibange no nginya uthi na gambut especially season ino ni season ya mbura nigetha probability high probability ni ati tukumukora mugunda that is a high probability tukumukora mugunda muthuri we mwega uri o kuo wega Ngai no akumenyereire maguta no yakigure ni marongereirwo riu nywe moroiga atia muthuri ni atunyireirie muno muno tondu wa ngoro ni gutia kindu muko tironeka riu ri no cucu wa Gikandu ni umuwi niwe twathi gucerera no mathi gucerera wake ni guku umuwi ate ucio mutumia ucio ri ni cousin yakwa ni cousin yaku ni ukurikana hende the State House kwende atwaritwo kuu ni ndindi na akingirio kiria na giakiro kanyumba haha riu ri ni ndikimenyete kuma hau maundu make riu hau mbere na ni cousin yaku ni wega thank you sawa ndio ndathi gucerera ndio ndathi gucerera asante riu ri maundu ni maritu ni kuritu ni kunyitanu tikwega tondu no igua maguta mekwongererwo indo ciothe ciekate ni ciongererwo nginya kindu gia kuria cio ni kiongererwo riu ri sanjira mundu riu mundu uragika atiri ndu kuona ndangiona kanyamu ndekuona kanyamu ni horo wa ma riu no uriko ni atia ni kunyitanu kayo tutanahire agaitua tuboco ri ni kuruni niguo ni kuru tikwega haya thank you guku nikuo gwa cucu wa Gikandu na cucu wa Gikandu ni murimi by the way ni mutumia mukuru na ici niwe uhandite na akihanda wega she's a very hard working Kenyan no tuona guku ena marigu guku ni gicagi guku ni interior kwina marigu kwata cucu wa Gikandu tondu uma ku mugunda kumunya tuboco ici mboco no munyite ndamunya kiroko ndoka ndona nyumba ina giko Ngai ndurona uria hana mundu wakwa Ngai na mboco umuthi ni ukunjikirira mboco umuthi ni ukunjikirira mboco mboco umuthi ukuhe mboco niki kingi ukuhe
Bebe itire nguru. Bebe ti nguru. Na wewe muri super. Rĩu mangũgĩhana. Wewe sawa ũgũtia ũikara ũndũ ũngĩikara ũguo. Nyoria ndĩna maĩ. Taboke okone bebe cia cũcũ wa gĩkandu. Ngwenda gũthambia. Wow. Ici ciothe. Nyuma kũurogo. Ici nĩ ngũrũ. Nĩ itigĩtie. Ũkorwo haha. Ngai ngũgĩ. Ukanyonia kanyoni wang'e. Nona kwena imwe iciarĩte igĩrĩ gũkũ ũguo. Ona tigane rũhuho rĩ. Mbembe igĩrĩ kuo. Rĩu rĩ ũhoro waku? Niĩ nĩ mathiĩ na ũru. Nĩkĩ kũndĩ ũguo ma? Nĩ ndikĩrĩ okuo tondũ ndĩragĩtungata bũrũri. No ũrakĩndĩ ũguo nĩkĩ? Rĩu rĩ ndĩkĩo gĩatũma njũke ngwethe. Niĩ na ngĩmakaga ngoria atĩrĩrĩ. Kaĩ ngũgĩ twakĩmenanire na ndimenyaga na ndiĩ ndaigua rũthũro rwitũ nawe rũngĩgĩkorwo rumĩte ku nĩguo wa mbere ngwĩre congratulations rĩu ndona kũndũ thiĩte muma gwaka muma gwĩka tũmaũndũ ngoria ngũgĩrĩ na nyanjĩtanagia na kũrĩa twathiaga roko twendire twathirie atĩa no ngĩra Ngai na tondũ ndũkĩrĩ wanyonia rũthũro rĩ na ndiĩ ndakũmena na ndũrĩ wamena rĩ ona ngĩthi kuona wa mũhuthi thibitarĩ twarĩ ona we no kĩnjĩre kũu ngĩkĩingĩra na nĩ ndagĩcokire kũmaka nĩ ndakĩigua nĩ ahurũkire wa mũhuthi nĩ arĩtokire gũtũtiga nĩ ũndũ ũcio wamakirie nĩ wamakirie mũno ici cietagwo stress free ici cietagwo stress free na nyeni nĩ irĩagwo ciacio nĩ nyeni ici cietagwo stress free nĩ matunda marĩa mamĩigua maya nĩ mathorn melon nĩ makũraga gũkũ ũrĩmi waku hana atĩ ndakĩona tũthiĩ rĩu rĩ tamba ũgeithie mwĩre ũrĩa mageithĩrie haha ũguo nĩgetha tũthiĩ ũgatuone nĩ atĩa ũreka mageithie ngwenda mwambate o kũu igũrũ muone mboco ona nĩ ahũri njagĩte tondũ ndiĩ na mbere amba ũgeithie eroreri akwa mũtiakĩnyona cũcũ wa gĩkandu arĩ o muoyo matukũ ma gũkua ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ akĩũĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo exercise we nĩ wĩka exercise nĩ njĩkaga ona ndĩ nyũmba gwakwa nĩ nyinaga ngaina na ngakĩingĩra TikTok ngaria na andũ stress free wa mbere o toguo ndakwĩra cũcũ wa gĩkandu nĩ ngũrikana twatũngania nawe mĩaka ta 5 mĩthiru nĩ 5 mĩaka ĩyo nĩ 5 tondũ kuma rĩrĩa tweriganĩte rĩ ndirikanaga hĩndĩ twarĩ roko twendi hĩndĩ twarĩ road trip na harĩa njĩra ya gũthiĩ Maragwa rĩu hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ twarĩ haha Mũkũyũ hau kĩanda ĩni rĩu rĩ thank you congratulations mũtumia nĩ ũrĩmĩte gũkũ by the way nĩ ũrĩmaga gũkũ no mbeca cia wĩra itarĩ then ndona nginya wĩna igwa nĩ ũkũrĩa kĩmwe nĩkĩ kĩngĩ ũrĩmĩte ũkwendaga kũnyonia gũkũ wambata kũrĩa rũgongo rĩ kwĩna makorobia mĩkondo ĩni kũrĩa mbembe kwĩnacio ndũke katũthiĩ rĩu ngũria atĩrĩrĩ na ndũga o kahora cũcũ rĩ kuma rĩgana itigana ũkoretwo hana atĩa ngoretwo ndio na thayũ tiga kandwari kamwe karendete kũnjũraga gakĩnũ ũrenda gũkũraga mũrimũ rĩu ona nginya ngĩra Ngai atĩrĩrĩ ngũgĩ wakwa rĩ kaya atakĩiguaga ngumeno na no njikagia mĩtandao-inĩ ngonania ka video ndĩ mũrwaru tondũ he ndĩwe ũrarĩ mũrwaru mĩeri 2 itararutaga wĩra ndarwarĩte mũno na rĩu mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ ndonaga nĩ ngũhenerio no Ngai nĩ mwega we tondũ waiguaga atĩ nĩgetha ũigue tũrenda kũhenerio ndacokire nĩ kũrĩa rũgongo rĩu ona tũtigũtira kũrĩa ta monie mũrori ici mbembe ciothe nĩ cũcũ handĩte gwakwa mũgũnda wa eka 2.5 rĩ gũtirĩ handũ ũtigarĩte ũthiĩte ũgathiĩ kũndũ ũkuona inyamũrĩrĩ na ihũro oro kũrĩa rũgongo na hau ũkahutia gwa Simon wa Werũ njũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa ũrarĩ mũrwaru nĩ hici paiorĩ ona ndawa icio ndinyuĩte tondũ rĩrĩa ciagĩire goro rĩ niĩ ndaturirie maru nyũmba ngĩra Ngai iria ndahetwo cia mbere nĩ ndagũrĩte matungu ndanyuaga ona marĩ kũu nyũmba kĩboksi kĩgima ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndige nĩ ngũkua ndagĩtiga rĩ iria ndandĩkĩirwo ndiahotire kũgũra 500 na 100 rĩa 65 no ndaturie iru nyũmba ngĩra Ngai ndawa ciaku irĩ hinya na nĩ cia goro kũrĩ ici ngũthi kũgũra cihonie niĩ ndahoya kũhonio nĩwe nĩwe ngũgĩ ndiarwarire rĩngĩ nĩwe ndiacigũrire nĩwe ndianyuire no kĩndũ kĩrĩa njĩka ndiĩ ndatiga kũhĩahĩa haha ũguo haha
heaga nginya kanua ngaigua ta karararaka no riu thibitari nacio nicio icio ni murakigua uria kuhanire maundu ni marituhire ri tugwika atia tiga tukiro guku ndiumaga nie nduraga guku mugunda. What do you usually do here? I just only go to the garden kuthie mugunda kurima tariu ni nguka tondu kwina ria ri njuke na kabanga maria mau mothe ni ngukura nigetha riu bebe iuka kugethwo ri gukorwo gutiriria ona no njage gucimba na theci tondu ndikuhota njike atia njike ati ni mena kahiu riu nyambirie gutema tumitaro ku thiini wa bebe irio ku ikagira gathumu riu ri ni tugithii tondu mugunda waku ni ukiri kundu ngurani ni kunene hawi munene riu njuri atiriri wa mbere na wina mikondo mingi muno ni kenda ni mikondo ke ni kuona riu njuri atiriri wa mbere ri kiria gituma tuke tukurora riri kwina andu mangenda kumenya cucu wa Gikandu ri wathire ku nie ndio kuona mwathani tondu wehoka Ngai ri Ngai ni ari kuroraga na ritho riatha na ni andoraga na riatha na akahe hinya wa mwiri kiria ndimuhoyaga tiga ni murimu ucio urendete kunjikia mbere ri no hinya wa mwiri ngahota kwirutira wira na moko maya makwa na ndutaga andu angi mamakage makanjuria mundu wa miaka 71 ri urahota guthi mugunda atia nie ngugithii gukuhitha ni thia ni ngeragia kurima tari ino ni ipu ngomereirie haha ipo ni ndui matunda maria ma ipu maria urenda kuhanda ipu riu ipu iyo ni ngumihanda handu eni na bebe wina cio nyingi muno mwirori guku bebe ni nyingi muno na turigo ngienda karigo haria gagithimo no nguhe ukarure na bebe wina cio nyingi riu ri wa mbere ni atiriri cia kuria riu ndiri cia kuria ndiri tondu ici itikiri nguru kimera mwaka ucio ungi ndui ni gia githukire andu othe mahotetwo ni ng'aragu no rita riri tuikare hari uguo no rita riri rita riri Ngai ni akurikana ni atuhe kimera ke tuikare haha reke ngwira ti gwakwa wiki kimera githi yothe kiguta no kio gitekuona kindu mundu githayo ndangitungana onaki no mundu mugi wamenyire gukinyania ndaka nie nyenjaga nginya mutaro ucio wakora hau ni nie nyenjete tikwenjero ona ngiwenja ndawikirie TikTok andu moni uria ndiraruta wira you are a very hard working Kenyan ingika atia na riu ri to ndikire na mbeca icio ikirutithagia wira migunda ri ko ni ndi mbeca guku kungihana marindadi nyenjirie mitaro ya kurigiriria kiguo mai riu kiguo umenye tari giki giothe kia muci uyu ndigitegeire na mutaro haha riu mutaro ucio ni ndirona ni urathii uguo ugatuika no Ngai ndegugiuka kai Ngai akomaga aya thank you kiria gatuma tuke tore cucu wa Gikandu menya ndigeba mwita cucu ni unyendete agikoni woka kunjetha to guka ukurora uguo riu menya no ni kindu kimwe no gukuona ngonaga kuri okiino kindu kimwe Ngai ahiye uyu uria uinaga ucio niguo muinire wa ngugi uguo kuria TikTok riu ri wa mbere ndirikanaga mwaka tutanambira ithurano wiga we witaga cucu wa Ruto na wetagwo kana riu no wetagwo cucu wa Ruto no manjitaga no ndwiritwa ni mbukio ndungikiriraga witwa gukiriraga ri aki wetwo ndwitike yeni no gitwika no gitamba guku bururi-ini andu othe magwita cucu wa Ruto ni tondu niki giatumire utambe hindi iyo ni kuregana ndaregaga na kindu twetaga BBI ri twetetwo mucemanio thukuru ni ndindi Nyoro ngithie thukuru nie tondu ni ngiendete uhoro ucio muno ri na ni ndaiguaga BBI no turerwo tutireheirwo tukamimenya ri riu kou nikuo makingoria nikuo ndameraga no we don't know about BBI we don't know it we have not read it so bring it here, we read, we see whether it is good or not yeah riu hindi ka video gaku gakioywo gageturendi gagethie gagikora nginya Rutwanga amukora kuria kamukorire ri we ni ndaiguire ndetwo ngirwo rucio kehariria tu handu tugathie na ndirero ni ha no ndiamenyire no guo ndekire ngithie tauni ngihurira uria wanjirite tugithie thimu kumbe ngutwaro na ngari ndagitwario na ngari nginya kou kwa president deputy president
Riu nie ndakenaga nĩ kuona nĩ niĩ ndĩrehingũrĩra gwake mũrango ngaingĩra ĩni. Rĩu rĩ wathiĩ kũu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwaririe na mũnene? Twaririe maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ anjĩrĩte nĩ ekũhe ng'ombe. Akwĩrĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ gũgwakĩra? Kĩa mbere nĩ kũnjakĩra nyũmba ĩno na ndiarĩkire tondũ kĩoro na rĩu ona babu ĩyo ndamĩtuire kĩrĩa ya kũiga indo kũu. Koguo rĩu wero nĩ gwakĩrwo nyũmba ndwarĩkĩirio nyũmba? Gwako nĩ kake wega kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkanamene kĩndũ ũtakĩte atĩ tondũ kanyũmba nĩ gagĩakirwo ndikomaga nja. Tiga rĩu nĩ kĩoro kĩu ndakiugĩte gĩthondeko gĩtathondekirwo rĩ na gĩkaroro ũguo rĩ tũmĩrango natuo tũtũ twana thĩinĩ nĩ ndĩracokire kwĩĩkĩrĩra tũkonji. Kaĩ wekĩrĩirwo mĩrango ĩtarĩ mĩega? Mirango ri ndũĩ yekĩrwo nĩ ngĩagĩkĩrirwo konji cia kũhinga no tondũ ndiekĩrirwo ri to kũgiginyana ndĩragiginyanire ndĩrekĩra ĩni. Haya rita nĩkĩ wa mbere ũkĩrwo nyũmba na nyũmba nĩ weno? Nyũmba nĩ weno. Mwĩrori ngwĩciria nĩ ũrona nyũmba nĩ weno. Nyũmba ĩno ndakĩirwo nĩ Ruto. Nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ atũmaga andũ ona ndarĩ oka kũmĩona amenye ũrĩa yakĩtwo tondũ ko nĩ agĩũkire rĩ no korwo ĩngĩrĩ ya ngoroba. No korwo ĩngĩrĩ ya ngoroba. No korwo ĩngĩrĩ ya ngoroba. Kĩndũ kĩngĩ werirwo wathiĩ kũu? Kĩndũ kĩngĩ ndarĩirwo rĩ nĩ ndarĩirwo gũtungatwo wega biũ na ngĩrĩrwo kũheo ng'ombe tondũ na niĩ nĩ ndonaga ingĩgĩa ng'ombe rĩ ona ndingĩtuĩka mũhoi. Ingĩgĩa ng'ombe cia iria rĩ niĩ ndingĩtuĩka mũhoi no ng'ombe rĩ ona ũmũthĩ itirĩ ciakinya. No niĩ kaĩ nĩ ndacionete mĩtandao-inĩ ciandĩkĩtwo cows delivered to cũcũ agĩkandũ na niĩ ngiuga no the cows are not delivered to me. So there is somebody kwĩna mũndoko we nĩ wĩciragĩrĩria ng'ombe ciaku nĩ cianengerirwo mũndũ nĩkĩo itarĩ cia gũkinyĩra? Nĩ cianeanirwo by the way nĩ cianeanirwo ng'ombe nĩ ciaumire kwĩ Ruto no we rĩ ndoĩ kana nĩ ciakinyire kana itiakinyire no aiguire tarĩ tũkĩaria haha igwe itiakinyire nĩ maitiakinyire no nditiũĩ kũrĩa ciathiire. Werirwo ng'ombe cigana? Ng'ombe igĩrĩ ĩmwe ĩna ihu inene na ĩrĩa ĩngĩ ĩna mwana wayo ĩngĩokire ĩgĩkamwo nayo ĩno ĩna ihu yũke ĩciarĩre gũkũ. Yes. Rĩu toko rĩngĩ ndarĩamenya ndũkĩmũ address ũmwĩre harĩa ũmwĩre ma concern maku. Rĩu mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ atakĩiguaga Gĩkũyũ. Ndĩmwĩre atĩa? Our president, the cows which you told me you are going to give me, the cows never reached to me, but I don't know where they went. So the promise didn't reach to me. You know a promise is a debt, but I don't know whether you gave people cows to bring for me. I don't know where they went with them. I don't know whether they went with them. No itiokire kuri ni. No nĩ ũrakiuga nĩ wacionete mũtandao no wĩigĩte nĩ ũreheirwo ng'ombe icio. Etagwo Mwangia Ngau nĩ ariganĩire. Nĩ ariganĩire rĩtwa ũrĩa rĩu oyaga mbica cia Ruto. Ndiyo nĩ ariganĩire karĩtwo kau no rĩarĩ Mwangia Ngau Mwangi Kaũndũ. Akoiga ndĩ wanengerirwo ndĩ wanengerirwo. Nĩ ciatũmĩtwo gũkũ nja magombe marĩ matunguĩ. We ũgĩciona thimũ-inĩ? Niĩ ndonaga mĩtandao-inĩ gũkũ thimũ-inĩ ici cia smartphone. No ciarĩ ndunguma. Icio ingĩrĩ nacio rĩ ingĩkĩrĩ mũtongu. Maica maku mangĩgarũrũkĩte? Mangĩrĩ paralelo. Paralelo. Ĩni. Unaulizaje? Na ndona harĩa wĩna gĩcogo kĩnene kĩrĩa tũtigithĩnje. Ndĩrarĩ na igĩrĩ ĩmwe ĩraiywo. Ĩraiywo nũ? Ndiũĩ ũrĩa waire. Rĩu ndigĩirwo ĩrĩa na tũmĩera tũna ngũkũ ingĩ. Tũtithĩnje ĩrĩa gĩcogo kĩrĩa? Twagĩthĩnja ici rĩkinyagwo nĩ kĩ rĩu? We ngũkũ ici rĩkinyagwo nĩ kĩ? Na ndiĩ na mbeca. Era kĩndũ kĩngĩ werirwo wathiĩ kũu? Reke njuge nĩ ndapromisĩtwo maũndũ maingĩ tondũ gwakwa thĩna ũngĩrĩ haraihu mũno naniĩ. Tondũ gũthiĩ kũrĩa ndathiĩte ko ũtarona mũndũ we ngũkũ ici ndũhũre. Ndũhũre itige gũitanga mboco. We mũtihũrĩre. Nĩ wapromisĩtwo maũndũ maingĩ? Tondũ niĩ no ũkorwo ona ingĩagĩtuĩirwo kĩrĩa MCA wa Mũrang'a. As old as I am,
it might be I can be an MCA. Any kai MCA ne bataraga githomo. Urithia kwaria ki kuu? Kwarireria bururi. Ni ingikiaragiriria. Ko ni ndaikirio kuo ri. Nĩ ingĩrathiĩ mbunge ngamenya kũrathiĩ atĩa ndaigua mbũthĩ ĩtarĩ njega ngauga no we are not going that way ngamera we are going this way rĩu rĩ ndiagĩthire handũ ndiagĩkĩrĩ ndikĩrĩ nakũ nĩ ndaikaririe ũrĩa ndatũrĩte mbere rĩu njũrie atĩrĩ ũngĩheo mweke wa gũtũngana na mũtongoria wa bũrũri ũngĩmwĩra atĩa ũmũthĩ ngũtwarĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Keno Town gũkũ wabici-inĩ cia Final Properties Limited na makoragwo mwena wa Keno Mentor Building ũgĩthiĩ kũu first floor room number 3 nĩho gũkora Final Properties Limited arĩa marakwenderia broti mwena wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciakuo ũka ngũtware gathabarĩ wone gwa Final ndĩra gũkũ kũhana karibu sana. Wĩ mwega mwĩroreri hamarĩtwo njĩtagwo CPA David Ndung'u na niĩ CEO wa Final Properties. Final Properties Limited tũthiĩraga na wendia wa mĩgũnda gũkũ Mũrang'a County na icigĩrĩra ciacio na twĩna project nyingĩ area cia Keno, Kabati, Kambĩrwa na Mĩrira na nĩ tũramwelcome mũno mũke gũcera ofici-inĩ citũ cikoragwo gũkũ Keno Town building ĩtagwo Mentor Building kana Finland Business Center, that is first floor room F3. Karibuni. Rĩu ingĩheo mweke wa gũtũngana nake rĩ no ndĩmwĩrire nĩ wega na ndĩmwĩre kĩrĩko gĩtiahingire na ndagĩthiĩ rĩ no ko kĩrĩko kĩu nĩageka atĩa nĩakahingia tondũ nĩakĩnjĩrĩire enda promises a debt although wĩraga ndũkanamene mũndũ nĩũkuona ngũgĩ gũkũ thĩ ona waigua mũndũ na hau akĩrwo nĩ mũru we ndũkauge nĩ mũru ũtakĩrĩ na ũru wake twĩrĩtwo twendane andũ arĩa twĩ gũkũ thĩ na ona ndaria ciaku njũru itinandeithia na itikũng'una no ikiaragio no gũtirĩ mũndũ ũtacukagwo tondũ ũngĩaga gũcukwo rĩ ndũkĩrĩ mũkuo ta rĩu githĩ itirario gũkũ mĩtandao-inĩ tũgĩciguaga no ithuĩ twĩna gĩkĩ mĩgũnda-inĩ rĩ katũrĩ ũndũ tũnyitanagia na kũu tondũ mĩandamano yatinda ira rĩ ithuĩ no ndorire gathimũ-inĩ nyone kũu ngari-inĩ ciacinwo kũu nĩ gwathiĩ atĩa maita hĩndĩ ya 2022 rĩ werire president ũkĩmwĩra ground ũroiga nĩwe ũrathikĩrĩrio hĩndĩ ground yatuĩkĩte nĩ yake no rĩu thaa ici ũngĩtua kũmwĩra ground ũroiga atĩa ũngĩtua kũmwĩra ground thikũ ici rĩ ũngĩtua kũmwĩra ũtekũmũhenia ũngĩmwĩra atĩa ndĩmũhenia ndĩmwĩre ground nĩ njega the ground is not good nowadays it is very bad but the best way everybody must make effort and see what it is mũndũ eke kĩo gĩake tondũ ithuĩ nĩ kwĩrwo twĩragwo tũkerwo tũgathurana gũkũ tũkarorana gũkũ tũgathiĩ na mwisho nĩ tũcokaga kũmenya tũkarũgama nakũ tondũ ngiraũndi rĩ ũrĩa gũkiuga rĩ ithe tiguo mũgũgĩka na kana Ngai nĩagarũranagia maũndũ gũtirĩ mũndũ ũĩta Ngai so nĩ maũndũ marĩkũ rĩu andũ makiuga gũkũ ũtekũmũhitha nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmwĩra andũ maroiga atĩa gũkũ andũ nĩ amakuta rĩu nĩ ũrona maguta ũguo me barabara ngari ngomete kĩndũ kĩu nĩ kĩa mbere maguta tũgĩcoka tũkĩrĩrwo bottom up no ũmũthĩ rĩ ndĩrĩ yambata igũrũ ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ta niĩ rĩ nĩngĩkenagĩra Ngai rĩmwe tondũ HIF ĩtagwo ndũ NHIF rĩu nĩ yacenjirie rĩu NHIF rĩu nĩ SHA nĩ SHA ĩyo nĩ nyonaga niĩ nĩ ndĩhagĩrwo na kũrĩa rĩhagĩrwo ndiũĩ na kau ngakĩra Ngai nĩ wega na ũndũ mĩaka yakwa ndĩkĩrĩ mĩega ya gũkĩheo kĩndũ nĩ thirikari no mbeca ndihetwo iria iheanagwo cia kũrũ ona njũri tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka 71 nĩ ũhetwo mbeca cia andũ arĩa akũrũ matirĩ marahe nĩkĩ anga makahe nĩ ũregister umenye mũndũ nĩ athiaga gwa cibũ ũkaheana rĩtwa rĩaku na ũkarĩthi na kĩbandĩ gĩaku na ũkaregister tũkĩragwo tweterere rĩ ngĩrĩ ndaigua twĩtĩtwo rĩ rĩrĩa tũgetwo ndigagĩthiĩ ũthiĩ ũgakĩihũrie cia kũheo rĩu rĩ ndĩgũkuona kanitha wa JCM kawaimire kanitha wa Katoleki aca ndiumĩte tondũ kanitha wa mũndũ nĩ wa mũndũ wĩ mũgatoreki kana wĩ mũ JCM niĩ ndĩ mũgatoreki ndamu wĩ mũgatoreki ndamu
JCM ri no guthie gucera no guthie gucera ningi we okire mundu wa andu ningi ndathie kuu ri kanitha no ngekingira ona ithatu no uthie ona inya ona ithano niko utangithoma kanitha kanitha haria wakora Ngai akihoyo ri nawe nduingire ho uhoe Ngai nigetha riri Ngai ri ndari handu atari andu kone mundu ucio tarahoya ngoma ona uri ungi tarahoya ngoma ona akorwo marauga atiri kanitha ngani biacara ri niguo marera na guku kanitha ri ni gacunjĩ ga 10 ndũngĩaga kũrutĩra Ngai no nginya ũrutĩre Ngai na gũtirĩ kanitha etetagia gacunjĩ ga 10 atĩ ũkuga ĩno nĩyo njega ĩrĩa nĩ njũru acani gũtirĩ kanitha njega kana njũru ciothe nĩ kanitha no ndũ kanitha ĩrĩa wathiĩ muhothi no nginya ona haria aratari-inĩ no ũrĩhotha tondu riri ũgũkĩaga kũhotha nĩkĩ kawe wĩu no ũngĩkĩaga gĩa kũhotha rĩ na nĩ Ngai ya igũrũ one ndũrĩrĩ ũtakĩrĩ na thĩna ndũngiuga ndũgũthi kanitha ndũrĩ na mbeca cia kũhotha wenda kanisani thoma thikĩrĩria haria hathomo Injiri nĩ ĩrĩkũ Proverbs nĩ irĩkũ nĩ ũguo rĩu rĩ ndigũkuona gũthi kũrĩa kwa Obina Ninge kwa Obina. Ni wathiĩte? Kwa Obina. Obina so Obina congratulations. Guy, najete rĩngĩ. What happened? Niĩ ndathi kwa Obina ri. Ndathire na ngĩkena mũno kũu. Na ngĩkĩmwĩra nĩ wega. Akĩnjũria nĩ atĩa gĩtũmi gĩa gũthi kũu. Niĩ ndiakĩmenyaga gũthiaga gwĩkwo atĩa. Niĩ ndathire kũheana mathĩna makwa. Tarĩ thĩna ndwarire kũu. No Obina nĩ akĩgeririe harĩa kũhota. Na agĩkĩngũrĩra ng'ombe njaũ ĩno ĩrehete mũrukitha warĩ njĩrĩ no ndimĩtwarĩte ng'ombe ya Obina harĩa ndĩmĩtaga Obina rĩu kwakũgĩra ng'ombe ĩtagwo Obina kwĩna ng'ombe ĩtagwo Obina so harĩa rĩu rĩ mĩaka-inĩ yaku ti atumia aingĩ mũno marahota gũkorwo makĩruta wĩra mĩaka yaku atĩ nĩ ũgũthi mũgũnda nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe mamakaga mũno Via nginya TikTok ndaraga kuu makirara turenda tuthii ukanyonie mugunda niki ureka na guku ugo mugunda kiria urimite tuthii tukiarangagia uguo urenda riu na mbembe ti nguru gugu tuthii tugaciirorere tuthii tukone wira uria uraruta kuria mugunda yuke tuthii no menye mbembe ti nguru riu we ri muturire waku ri miaka yaku ti atumia ingi muno marahota kuruta wira niguo kana tiguo gike ni kioro ngugindungurire tumahiga ndigiake na mahiga kira aria magwakire matahotire gugwakira kioro ni ndathogothanirie ni mama aria magwakire ri matihotire gugwakira kiria ndetinie ngathogothania ari gwakirwo ni mundu kate ni ndeyakire riu ri guku ni kuo tinda mugunda nie ngugindindaga guku nditindagira guku tondu riri ngugithi kukungi ingiona mundu urihuraga njeki akanemithiria mugunda uyu ri kaingĩ kĩnogaga ũguo nogaga ko nĩ nyone mũndũ gatũgere haha ũguo ndĩrenda gũkuonia mĩkondo harĩa ndĩrahandire maya marigũ rĩ metagwo gĩcagara nĩ marĩa ma gĩtoero marĩkũ raini ĩno yothe metagwo marigũ ma kĩ gĩcagara marigũ ma gĩcagara marĩa ma gĩtoero maya nĩmo metagwo gĩcagara maya nĩmo metagwo gĩcagara ũũ naguo nĩ thara handĩte nĩ ũndũ wa ng'ombe ciakwa ingĩhũta aca itihũtaga na gũkũ ndĩrona nginya ũhandĩte mĩanga gũkũ mĩanga ndũkũmĩona mĩanga handĩte ngũgĩ wa mwĩroreria ĩko ndũramenya ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ mĩanga mũtĩ ũyũ nĩ ũromire na nĩwe handagwo gũkũ ũguo mũtĩ ũyũ rĩ nĩ ũromire makĩrehe rĩ nĩ wainĩkire no ndĩrakĩona gũkũ kwĩna ĩngĩ ũhandĩte gũkũ rĩu tiyo ĩrĩa ndareheirwo ti wena ĩno nĩ mĩtĩ ya makondo ĩno nĩ makorobia maya nĩ makondo namo maya nĩ marigũ mangĩ ndareheirwo kuma Kagio ũgamo haha ũyũ nĩ mũkondo yarĩte raini haha ĩthiĩte ũguo yothe rĩu ndĩrenda ĩgite haha na marigũ mwena wa kĩanda na wa rũgongo rĩu ĩyo no purani no kondo na mbeca nyenjithie mũtaro haha ũguo mũnene oneno githĩ ndĩrona no mĩkondo ĩ rũgongo ĩyo ĩtatũ ĩno ndiamenya nĩkĩ mbembe ĩroneka ta ĩ ngũrũ ĩno okorwo nĩ ngũrũ ndingĩagĩkunĩra ũkarĩ mũnyau ũcio
Akangorora ngugi tingo nä tigätio hanini å guo nä kuo thutha wa wiki githe tåkorwo twä na mbembe ngai onake ngai akä wa magegania rä u njå ria ngå kå ragia atä rä rä o tå gä thiaga na mbere rä atumia aingä rä a rika rä aku rä gå kwä na mbembe njaga ä å yå nä må kondo oni mwä rorerio nie mbembe ra gå kå ciä nyingä gå kå cihå rä te gå kå å guo haha nä haciaraga må no mbembe to naniä nä ndä hahå nä tie thumu må no wä na thumu må ingä må no å handä te haha tarä u githä ndå kä rä hau gå kå nä munyä te mboco ngai ici nä ciragä tigirwo gå kå kendä ciå nganie ngå gä tå tigagä te irio we gå kå tindaga å na iratå gå kå guo we nä wamenyerire ndaga itarä na iratå tondå rä u ndå ngä hota gå thiä må gå nda na iratå ngambå ta ici rä u we no å thiä må gå nda na iratå å tindage å kä rä ma na iratå hä ndä ciothe no iratå magå rå å gakä hå na rä iratå gå tinda na iratå magå rå nä kuonania ndå rä må rä mi kä å ria kä ndä rakå rä atä rä rä andå ingä må no arika rä aku matiotaga nä kä we nä å rahota gå thiä gå rä ra mä aka ä yo nä kå rä a mä anga na ngwacä ngwacä ona ti hä ndä irathirire haha kä anda ni thiri yaku nä kä kå gä a å gä ta å rä a wahetwo Sulaimani hakiri ukirora tu hakiri no wone ta tutareciria no thiini watuo twina meciria tondu meciria mau heagwo ni Ngai na kuheo hinya wa kurima mugunda ta uyu niguo utumaga maundu mothe magirire tondu ungiaga gwiciria tari no uge reke njuge riu guku kindu kiria ingikwira itonaga ri ni mbeca ri no ndicionire thutha wa irio gukura na kwendia hindi yo no ngioneka ngotore so riu kiuri ni atiri hindi ya wakuraga wacirirwo ta miaka igana mithiru ni miaka mingi mundu wa miaka 71 ndurona ni wa 55 na ku ni tondu ndara matari matungana karugano gaku rita ringi matowe ri wathomire nginya kirathi kiriku standard 7 na githungu kiu ni ge standard 7 I am standard 7 riva ni ya 7 ya 7 weri we kana kanini wenda gwatuika ki Ngai ndaugite ni riria tiga my father ari very poor ri ni ndaugite ko no thome ni ngie tuikire ndagitari kana manager munene handu kana karani ka bengi handu koro ndathomire wegai ngire karani kana manager munene ndona ka video ndirerite andi majokie thukuru ngathome no wende gucoka thukuru ni ngigithoma ai ikorwa ri history cucu mukuru agithoma then kiroto giaku gĩa tuike manager no tuike ki mundu munene gwitu muoroto wa gwitu andu aituri tutwendaga mandagitari tari my sister ni ndagitari uria wahotire guthie hau kabere kamugunda kae kaigire kendio ri haria eri moyo thutha wakwa ri riu ni mathomete acio umwe ni ndagitari Murang'a na ni retired doctor uria ungie moro ndagitari ucio ti retired my sister ri no riu gugikwa atetiga muturine waku hindi wecirite ati muthenya umwe ni ugakorwo wi mundu wikaine guku bururi-ini aca no ndu yo na ndamenyeka itake kindu nyonaga uguo no taguo na ithu tukorwo tuikaine guti kindu tuonaga mutie kindu muhe kumenyekana gutirehagira mundu kindu kumenyekana guti kindu kirehaga mundu Ngai juga ati ni mundu taru nguri ni atiriri taru we tondu ni uthia na ku barabara na ukageithio ni mundu ri manjitaga cucu haruta we ni makuheaga kindu kuguo kumenyekana gutituma mundu ngugioka haha kanyamu so kumenyekana gutikiri mundu agiana ni thina munene ukoragwo urehagira mundu mutunde na andu mageciragia wina mbia no nduri no we ni uri ukiandikite gwa kameme na kwa kwandikwa gwa kameme ti kuga ndina mbia kiganda ti giakwa ni kia mwene we ni kamucara ni no kamucara heagwo ta andu aria angi ni nguthikagiriria riu ri ni wiragira kwibanga wega biu no kuria ndaigua wauma nja uhoro twina ciana riko ri hau metha-ini tukiuga ciana ikomeka wewe gutagera kuonana na ciana aru ni ukwemera magakome na ni urenda guthikiriria no kurega no ni ndegaga kuhingura me hau ni ndegaga riu ri wa mbere ndweciragia muthenya umwe ni wakorwo wikaine yamenyete ona ndioi tondu riu kuri manjiraga we ni watuikire cerebu ukaigua ndiramenyekana thi kundu kuingi
na ingĩthiĩ Nairobi ũigua ndageithio we nĩ atĩa cũcũ wa Ruto nĩ atĩa cũcũ wa Gĩkandu gĩtagwo marĩtwa merĩ no nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ kũmenyeka rĩmwe gũtiragĩra mũndũ mbeca gũtirĩ tondũ rĩu ndingĩkĩrĩ gĩtonga ndingĩkĩrĩ na ngari yakwa barabara ndũthiwĩre Ruto ahe gakari twatigire wathiĩ driving wathire atĩ nĩ wathiĩ driving rĩu ona ndathiĩ driving rĩ ũrĩa wandutithirie driving rĩ ndũĩ ndarĩ na ũhoti wa kũngũrĩra ngari nĩ ndarutirwo nĩ mũtumia wetagwo Ani Rũgũrũ Mũgo congratulations ni Rũgũrũ no nĩ acokire kũnyitwo nĩ gathĩna mwanya no nĩ akĩndutithirie niĩ driving na ciana ciakwa cigana ithatũ na gũtirĩ ũrĩ wona wĩra ona acio arũme nĩ mahacũrwo ũguo thari ona nitakĩrĩ ngari no nĩ ngagĩa one day one time I will drive my own car and I don't know the car will come from where but there is God in heaven. Rĩu njũria there is God in heaven na tũkũhoya Ngai gũtuĩke ũgui then ũngĩenda ngari wendete dream car yaku nĩ ĩrĩkũ ngari tũkari tũrĩa tũthaka iria irathiĩ magũrũ ma igũrũ na rĩu iria irĩ kuo na ingĩ iratwarwo na thitima na ingĩ rĩu irarurumio na kĩ no rĩu we thaa ici ũngĩgĩa ngari yaku ũngĩkaga atĩa nayo nĩ yagũthiĩ kũ niĩ yagũtuĩra ta rĩu ngĩrĩ na mahuti na gũkũ na nduagĩra ngarĩha nduthi nĩgetha ĩndehere tondũ ndingĩhota kũruta mahuti na kũrĩa ndehe na kũrĩa kwa guka githĩ ndwagĩkuona we githĩ ndũgĩkũĩ rĩu kũu mahuti ndingĩruta na nĩ maingĩ mũno thara ũrĩa ũrĩ kũu nĩ mũingĩ biũ no rĩu kũu ndingĩruta na mũgongo no korwo ndĩna gakari rĩ gegũka karekia kapikapu kakũka kaige haha nĩ ndikuga ya gũthiaga nayo atĩ kĩrĩa ngwenda ya kũgĩra mahuti na kũu gĩthaka ngoka ngarekia na gagũthi mũkũyũ ngetwara ngathiĩ kũgũra tũboga ngaikia na hau mbeki no rĩu wa mbere nĩ tũgũkĩte ũkũmenya ũrĩa ũhana na kuma ririkana na itigano ũguo na tondũ nĩ ndirikanaga rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa nĩ ndirikanagia mwĩrori hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja MCTV rĩ ndarĩ wa mbere we arĩa twambanĩrĩirie hamwe nao I was the first one yes how was the journey the journey was very good ona hĩndĩ ĩno tũrathiĩ gũcerehekea rĩrĩ miaka subscribers yaku 100,000 ĩni kuma arĩa mũkawa gwa Kamau wa Ndutu you remember kuma hĩndĩ rũgano ruothe kuma hĩndĩ tũthiĩte rĩ andũ aya manakuonia wendo andũ a gũkũ kwa Ngũgũ wa Karanja MCTV nĩ njuge ndingiuga ndirĩ ndonio rwendo tondũ tigani hau maũndũ rĩngĩ ũkĩona nĩ makoma hanini tondũ mĩaka ĩyo 5 makĩkomete ndũngĩmenya makometio nĩ kĩrĩ na rĩu nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩra Ngũgĩ ndũgacoke kũndiga ndũkanandige handũ ngari andũ magakena magatheka ĩni nĩgetha ũcerebu ũgĩthio na mbere na ngakĩona kanyamũ ga kũrĩa no gakĩona kanyamũ ga kũrĩa wa mbere tũgũkĩte gũcerera cũcũ wa Gĩkandu toguo raigua rĩu ici mbembe ũkũgĩra rĩ mweri wa thĩ nĩ gũkorwo ciakũra mweri wa gatano wathira wa gatandatũ rĩ wa gatandatũ gatagatĩ rĩ ũkogĩra mbembe cia kũrĩa ũgĩragĩra nyina wa andũ mbembe nĩ gũkorwo wĩna cio na nĩ ngoro mũno icio no ũrona ta ngũgethera kũrĩ na ikũmbĩ ndirĩ no ikũnjakithia ndũgũkĩnjakithĩria gakũmbĩ mũndũ no wende kuona rĩrĩ no wende kuona Ruto rĩu rĩ atĩrĩrĩ he ciugo igĩrĩ ithatũ ndakwĩra mũndũ nĩ mũndũ na ndũngiuga ndũgũthiĩ kwĩ mũndũ atĩ tondũ kũrario we mũndũ ũcio mwambanĩrĩirie nake na ndũngĩmũmena kana uge nĩ mũru niĩ ndingĩmena Ruto ndĩrakĩmũmenera kĩ atakĩnjĩkĩte ũru niĩ hakwa niĩ ngĩrĩmaga igũta nĩcio ciugaga atĩ gũtirĩ mbeca no twerirwo atĩrĩrĩ ũcoke mũgũnda ũkarĩme ũgũrĩrwo bataraica ya 2,000 na maigana although bataraica ĩyo nĩ tũkĩendagĩrio no ngĩnĩagire 2,500 wagarĩ nĩwona nĩ ũgũkĩaga gĩa gũgĩkĩra ta rĩu ici ciakwa rĩ nĩ irabatarĩte gwĩkĩrwo rĩa kerĩ ndinahota ndĩngĩrĩ hana ũũ mbembe rĩa ngĩrĩ mũgũnda ũyũ korwo nĩ ndekĩrire rĩa kerĩ ĩngĩrĩ nene mũno twatigĩrĩire wekĩrwo magego gwathire atĩa me nyũmba rĩmwe nĩ makũnogagia no ngĩthiĩ cerehe rĩ ta rĩu ndũrona rwĩmbo ndĩrainire ĩni mwĩroreri ndiũĩ kana nĩ aramenya nĩ kũrĩ mbembe ĩtagwo ndutu
Ketumonie ndutu ikoragwo ihana. Mbembe yakwa ni ukuriha. Ino niyo itagwo mbembe itagwo ndutu. Ini ya ndutu ino ona ngeciareciarire kundiagira. Ino niyo itagwo mbembe ya ndutu. Riu ino already ina mbembe imwe. Ndodi na hu iyo ndugate ni kurio. No igacoka ikamererwo ni nyamu cietagwo ndutu. Ini ne ngikorwo thaici gukugienda ungienda kuhanda riri niä kä rä a kä hä caga rä mbembe ndikoragwo ya kuhanda ä iguragwo niä thandå ragwo ici o ici no cio no wendo wake no rä Ngai akurathimite na akwe favor na akuhe mbembe thaka atä njokagio mbembe yakwa ya gä tondu ngirora ta mbembe ici akiri mbembe ndungu muno ici ni mbembe ndungu gä kä nä ndä raugä te ingĩona mbembe rĩ no hande ä rä he ngä ndahandaga yaciaraga muno DK ya ngugi nduri wakora mbembe yo guku DK yaciaraga ikabunja rekodi no rĩu gũtikĩrĩ ndionekaga ndiũ kũrĩa ciathire so ithu tukite ukumenya kuria wathire na tucoke tukimenye maundu maikarite atia na tukimenye uri ku na andu makimenye ukiri okuo ndikiri okuo nduke tuthiange ukone mianga mianga handite ku ndigũkuonia maya nĩ makondo niĩ thĩna wakwa nĩ kuona mbembe ici ciragwo niki nĩ rũhuho rũracigũithia rutingĩhota gutirwo mũrĩmi nĩ mianga ĩkũ reke nguonie ndiakwĩra kamũgũnda gakwa ti kanini no wĩna mũgũnda mũnene mũno andũ manjĩraga nyendie we no wendie mũgũnda Kamũrũ nĩ endagia huta ndingĩtica mũrũ no endie tondũ rĩu rĩ ndigĩrwo wĩ kĩganda kĩa mũgũnda rĩu tondũ rĩu rĩ ũngĩendia rĩ no ũgũkĩona kĩrĩa no ũkĩona mawega aca ndingĩendia mũgũnda ni kagũnda ka eka igĩrĩ ũkwendia wĩna eka igĩrĩ wendia kanuthu wambe ũthiĩ Mombatha wĩikare kũu kũgĩa gĩko gũkũ ndĩna gambuti gwaka ũkũmenyaga kũrĩa woka mũndũ nĩngũmenya tondũ maita maingĩ mũno gũkoraga mũgũnda ũkoraga mũgũnda rĩu nĩngũmenya ndĩgũkora mũgũnda mũtaro ũyũ nĩguo ndĩrenda kwenja haha nĩ mbeca itarĩ ũngĩrĩ mũrĩku ndĩrenda ũgerere haha nĩ ũrona haha ngũgĩ nĩ ũrona haha ũthiĩ ũguo ũthiĩ ũthiĩte ũrĩkĩtie na kũu ndũkĩrĩ andũ aku mahe mbeca ngĩrĩkie mĩtaro ĩno mũgũnda ũtige gũtwarwo nĩ kĩguũ ĩ ndĩrona ĩni rĩu nĩ ũrona mũconjo ũyũ wothe ndĩrahandire mĩanga yothe ĩ gũkũ rĩu tiga haha nĩ ngũkuonia tũkĩambata ũguo na kũu rũgongo gũkũ ndĩrahandire mĩanga kuma haha kuma nĩ ũgũkua nyeni cia mathoroko na nĩ nyingĩ takĩ ciĩkũ ici haha kĩanda gũkũ guothe handĩte mĩanga gũkũ guothe handĩte mĩanga kuma haha gũikũrũka nginya harĩa ũrona kĩanda bara ya kĩanda ĩno yothe ũguo gũikũrũka nĩ mĩanga nĩ kwendia wendagia kana nĩ kĩhekaga nĩ igũragwo we nĩ ũrĩ wendia mĩanga na rĩrĩa ndĩrendirie rĩa thutha rĩ ndĩrakena mũno ndĩraigua wega ũkwendia mbeca nyingĩ wendia gakonia rĩ keho tarĩu gakonia karĩa ndekirie kamwe na nuthu nĩ ndaheirwo 1,000 na no njega na 900 tũtikumĩrĩra ĩyo rĩu ũke nĩgetha wone wĩra wa kwaga bataraica nĩ mũru haha nĩ ndagire rĩu harĩa ndagire mbeca rĩ hatirĩ mbembe ũyũ mũtaro ndĩrawenja nĩgetha kĩguũ kĩnyitĩrĩre gũkũ na githĩ ndona mũgũnda ũcio ũngĩthondekwo nĩ mũgũnda mũnene na mwega nĩ kwenda wĩkĩre thumu gũkũ nĩ kwenda wĩkĩre thumu mũingĩ mũno gũkũ thumu ũcio wĩ hau ndĩrenda gwĩkĩra gũkũ ũcio wĩ hau nja no rĩu mũgũnda ũkaneneha thumu ũkaga gũkorwo wĩ mũingĩ ndatigĩrĩire nĩ wambĩrĩria YouTube kaĩ watiganire na YouTube aca ndĩkuo ũrega gwĩka interview nayo nĩkĩ YouTube ĩyo ngĩikagia otonaga ndionaga ndũkĩroraga na rwĩmbo rũrĩa ndĩrainire rũkĩrĩ kũu ĩni no ũrathiĩ na mbere na kũina wĩini nĩ ũrakũhe mbeca niĩ ndiũĩ itakĩmenyaga ũrĩa ciheanagwo na nĩ ndĩrenda ũkanyonia ũrĩa nyĩmbo iraũcagwo ũka ũkũgerera haha ũrĩa kũraũcagwo nĩgetha ngĩone kanyamũ kĩiguaga mũndũ ataraũcinyi nĩ aheagwo kĩndũ rĩu mũndũ acokagĩrĩria arata ake haha ndĩrenjaga ngari ya Ngũgĩ wa Karanja yoke ĩgaikara haha mũndũ ũngĩ aranjĩra hahande mĩrĩo nĩwe ĩno rĩu na nĩ ũrakĩhandire mĩrĩo ndiũrĩtie
Riu ri ngwiciria ithu tukite gugucerera ni madake na ngo na tukimenye uri ngari na hau barabara-ini watiga bara niki na gutie gutendera hau ne ari mono guikuruka no hau rugongo uguo haha ndikenda na karagita riu ri Ngai bitu tondu ari kuo ri na niwe utumaga maundu mothe matuike ma kugacira ri no guthi na mbere tuguthi na mbere kumuhoya tiguo ati ni egutuma maundu mothe matuike ma gukinyanira makwagirira nie mikorobia ria raheanago ni kangatai ndaremirwo ni kwara raini niki andu mari aingi arabu ngicererwo tiga gura muno ngicererwo riu iria ni mianga ndamiona mianga mingi muno hari iyo yothe kuma hau nginya haria rugongo iyo ni mianga mitheri Matuboco ici ni mboco iria itari ngasi mboco iria itari ngasi ukihana uguo ngugi wa gitu ndakena muno ni tondu wa gugukora na kuona Ngai ni akumenyereire tondu riu ithu tuhoyaga andu mature na ugima mwega wa mwiri kamutaro gaka niko ndenjaga hindi iyo ndeyoyaga video ndakenjaga haha kahora andu makomentete wega muno riu ici nicio ng'ombe ciaku ndirenda kuhanda thara uyu riu uyu ni uria wakiria uyu ni thara waki uyu ni uria wa ngirigaca ndukihande mbura itaneka ati mbura itanathira hoya ndirahoire mbe ini uhande mbura itaneka atiriri itanahwa ici nicio ng'ombe ciaku ino ndiri iria ino itagwo atia ng'ombe meni iyo itagwo meni ino nayo ni ogabina ino ni obina ndiä kamera irakorwo kiigua ino ng'ombe itagwo obina thutha wa cucu wa Gikandu guthi kwa show ya obina ni agurirwo ng'ombe na ng'ombe ĩno nĩ ĩtagwo obina na nĩ rangima gwatuĩka atĩ nĩ endete mũrukĩ thikũ igĩrĩ gacoke geka tũrarigire kũmĩtwaraga kũ rĩngĩ rehage itarĩ mbeca na nĩ wona mũrukĩ wayo nĩ ngiri kuma na 5 yanyitwo nĩ mũrukĩ nĩ ngiri 500 ĩno tangĩkĩhe mbegũ karĩa kanini nahota gwitwo nĩ mũthutu so you know thank you Cucu wa Gikandu nĩ mũrĩmi na ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩona na materere ũrĩmi wa Cucu wa Gikandu na finally haha kĩna itunda rĩ haha ũguo metagwo kĩrĩa tiritirima rĩu ona ndĩrenda kũgũra ĩngĩ ngemia nja na mĩtunda ĩno tondu wagemia nja na mũtunda rĩ ithe ndũkuona ĩngĩthiĩ ũguo ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo landscaping niĩ ndĩmĩtaga tiritirima ĩno rĩu ĩngĩthiĩ ũguo ĩthiĩ ũguo umenye rĩu ũrĩtuaga itunda ta rĩrĩ ukakira mwiri waku havia kana ta rĩrĩ karaciarĩte muno thank you rĩu rĩ o toguo twakwĩra tũkĩte kuona Cucu wa Gikandu na nĩ tũkĩte gũcerera na ndĩiguĩte ndĩona mĩto ya kwenda gũka gũcerera ndwagĩkena muno nĩgetha nyone ũrĩa kuo ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũtongo ũrĩa ngũĩ wa Karanja Ngai ahete rĩ ona tu wa mbeca ta platform yo baici ngũkũ ũrĩa ngũgĩ ndũkĩnjethere ngũkũ ngĩkĩre Igwezi murori wako nĩgua kuma maundu maria mothe njukire gukunjiritwo maundu ta 100 beca cio baiciri giki no gikiro nguku iria cia mboroira giki uriitheria guku iguru na uriitheria guku thi kiu gitire nguku kiu gitire nguku iria itire nguku no haha hena tubuku twiri aikorwe hau uguo no ende kurugama na Cucu wa Gikandu mugurire gacukari mugurire ki madama thaiga tatwe namba yaku namba yakwa ri ni 0718 257 095 ngugi wa Karanja you can be my destiny helper eni na urio destiny tondu kumenyeka kwakwa ri reke njuge kwa umanire na hindi yo ya ruto na hindi yaku ndukinjokerie ngatho ronani ngugi wa Karanja Ngai akurathime agweke maundu manene koko gaka ke meciria maingi muno na meciria maya matuike ma kuruta wira oro uguo ni tondu ni njui thutha wa guka guku gwakwa ni njui ni nguona maundu manene na ni njui wiho ndurindekia no nginya uke ucoke wa Cucu ringi na ringi uge riu Cucu nake no egugiteithika ni njui ni wanandeithia na no uguthie na mbere gukindeithia tondu kwiragwo mundu wa Ngai ri ni kwiyaria wa ngoma ni guthimira na riu tondu ni ndeyaria hari we ri ndingithura kindu kiega ta riu no thure kariko kiega hari no thure gakumbi ga gwikira mbembe ici ciothe ithito nyende riu ndikakite na hau na tumabati tukuru na ndireciragia kondo na
bawe kahuro bawe bebe ici nyone gwa kugethera. Okay. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ngwiciye ni wakiona cucu wa gikandu akiri okuo ndari na uru na tugacokia ngatho cia mwanya muno. No ni murwaru ona koro mwangurira ndawa no thina cio na mbere kiundu kiu gitire giathira. Ke nyamu kiumaga haha igoka haha gigoka gukanua aigua ta nderio ndina nyamu iria yitagwo hicibairori ni ukuhona ngai ona ndanyuire ndawa ngai ni uguteithiriria ngai anyendete muno. Haya, thank you very much, asante sana tugagucokeria ngatho gukuru witagwo Murang'a County kwa Mheshimiwa Ndinyo rangure ukigwa ni kwa Mheshimiwa Ndinyo menya kwina barabara cia rami kwina mai nginya mai ma kurima kwina thitima na thukuru guku no ukorwo ukimenya thukuru ciothe cikoragwo ci free. Fineland Properties Limited ara ni endia broti ngori guku bururi-ini acio ni gataki marendia broti kuria gundu gitagwo Kambirwa na tukwiraga broti turakwenderia cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina barabara kwina thitima na wenda ku uri uyu guku ti broti kuria tukwendagire tukwira ati ni igakura urakwenderia broti kundu gukurite broti ndio muigana wa ciringi 650 witikire kuro kiguro tugu ndakwira kwina mai kwina barabara kwina thitima we hau na ni wendaga kie ta ni njikara kiharu ni gwa kana njikara kiharu ngathi wira Nairobi njikara kiharu ngathi Nairobi no hote kugura broti guku na wake na wikarage Murang'a County kana wikarage Kambirwa kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima na no wake na wambirie guthomithia ciana ciaku kahora itikira kweri na CEO Fineland Properties Limited Mr David Ithugu gwetukira 0768 889923 na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu na muthina mbe korwo mugituonia gacokia ngatho cia manya muno no faina no yade murikanie ni ati kwina andu angi a mwanya muno tukwenda gukorwo tugi celebrate andu metagwo Modern Furniture Pacific ere makwendagiria ite cia nyumba no makwenderia itanda no makwenderia shurak no makwenderia kodoro no makwenderia miringiti andu metagwo Modern Furniture Pacific ni makwendagiria ciothe na bei fashion nigetha gutikira ati we gwaku ni wikara wi guthaka tukwendagiria cia high quality aikore Mombasa aikore Nairobi aikore kundu guothe no make order kwa Modern Furniture Pacific na wigire na kundu gwaku na wigire na kindu giaku na wigurire kindu giaku na maundu mothe ni mekoro memega cia kinya hau thie na wega tigona wega raria tha utikagire tu na hindi wengi ni jitongu gwa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu metago Pilomito okugaga atia aria metago Pilomito madeia mai kamwatiganire Pilomito mario ku to maragia kanira no maraka eni ndudi na igwa magweta na twari nawe roko twendi makite kanyumba maguteithiririe gwaka kanyumba kena hau na makindihira mai akenete muno so Pilomito no marathi na mbere guteithiria ukorwo kigia na muci especially we rathi na mbere ukorwo gitirorera ayikuitanyira kuri muthenyo mokegira gwaku to gucicwa ikandu aroiga wathi gwa Pilomito maundu makuri marubitio na njira njega can you imagine ati wathi watuonia kia giaku urabatara 30% na thito gubandi 70% icingi urihage oro kahora no majaki ni megugwakira ndiritaa mbeca kukamariha oro kahora wake nyumba cia ukomborithia. Thank you murori wakwa otora ngoretwo ngigutwara kundu ngurani ngwiraga ni wira wakwa ni gutinda icagi nigetha nguonia ati au Ngai akurathimite na agakuiga wega wina gitumi gya kumucokeria ngatho ni twire goko tukimemerekia horo wigie Kairu na mutumia wake na twikuonia nyumba ira makoretwo magiikara na ni njui ni ukoretwo ukiona rugano ru thiini wa Ngugi wa Karanja MCTV na otora moi maita-ini maingi muno tugaga ati wira witu ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV ni guthie na mbere ko tugicenjia miture ya andu ingi muno tora Ngai agituteithiriria wira witu ra Ngai atwitire muno as a charity ministry ni guteithiriria andu maime thiini wa mathina-ini ta maya tumateithiririe maingire miture-ini ya kawaida maikarage o ta andu aria angi a kawaida no cio niguo wira tukorwo tukiruta kuma hindi twambiririe charity ministry no ni twakite nyumba ingi na ingi nyumba 67 umuthi tuoka kwambiriria nyumba itu ya 68 number house number 68 ni tuoka kwambiriria ya mundu witwo Kairu na mutumia wake ni ngwenda gucokeria ngatho all the partners ara mutuhe thimiti mugatuhe mabati na mugatuhe indo ngora nigetha gutiga tuko tugicenjia miture ya andu ingi muno o tora Ngai agituteithiriria kuma twarikie kumemerekia rugano rwa mundu gwitwo Kairu na mutumia wake na tukikuonia nyumba ira marakorwo magiikara na tugikwira ati ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV tunyitani na arata itu ni tukugeria kumateithiriria miture-ini ya kawaida moime muture-ini uyu maraikara mathini wa muture ungi wa kawaida no tora mo ithuĩ tukoragwo tugiteithiriria uko tugiaka nyumba ya mabati
mabati tukoya nyumba na mahiga tweka na mabati twekera mabati tugacoka tuguthondekera kamuciĩ kega nigetha utukorwo kiambiriria muturire waku o ta andu aria angi a kawaida. Good news ni ati muthenya ũmũthĩ ni tuga kwambiria nyumba officially niwe rathi na mbere hari uguo ko wamoni hari uguo mafundi me haria nio marahari nigetha twambiririe gukorwo tugiaka nyumba iyo na ni hindi rambiriria nigetha tukorwo thutha wa thikũ ta 2 kana thikũ 5 ni tugukorwo tukirĩkĩrĩria nyumba iria nigetha mundu gwitwo Kairũ na mutumia wake moime muturire-ini uyu mathie muturire o uria ungi mwegega maikare ta andu aria angi a kawaida. Ni njui wakiona nyumba iria twakaga nayo niyo nyumba turatanya gukorwo tugiakira Kairũ na mutumia wake nigetha maikare miturire iria ingihoteka. Tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu inyu mu understandaga na mukamenya ministry Ngai atuhete ngamucokeria ngatho cia mwanya muno no tuguthi na mbako tukimu request ko Ngai ni akurathimite hau no twa ibati rimwe no twa mabati meri no twa mabati matatu no tuhe thimiti imwe uria Ngai akurathimite uria Ngai akurathimite negwe kono hote gutu support ni wani yothe yatha tafadhali oya namba ino ya thimu 0794 308645 twikirie ibati riaku rimwe mabati maku meri mabati mana turute mundu uyu nyumba-ini ino tucoke tumurehe kanyumba-ini o tagaka uronio haha uguo nigetha muture wake tuike ukorwo ukigaruka wi hau. Ngai ni akurathimite Ngai ni agwikite wega Ngai ni akurikanite na njira ya mwanya tafadhali itikira gu support family ino na njira gu tuifati rimwe mabati meri mabati matatu nigetha nyumba iria twambiriria riu haria ikorwo ikirikirira thutha wa kahinda gatari kure. Ni wega ukorwo ukiona ni twambiriria nigetha ukorwo ukiona wira uria turaruta no horo cio ni mwega muno koguo ni hindi twambiriria wira uyu na thutha wa thikũ ta icio thakwira 5 tukorwo twi haha tukiambiriria gukorwo tugiakira family no nyumba. Support us in all the ways 0794 308 645 na Ngai ni ekurathima na Ngai ni egugwika wega. Thank you very much.